Ungĩcera thoko-inĩ ya matunda, harĩ itunda rĩtagaga na thogora wario ũkoragwo rĩ thĩ na rĩtigũragwo kaingĩ. Itunda rĩa ndimũ. Itunda rĩrĩ rĩrĩa rĩtaratindanagĩrwo narĩo rĩu rĩtuĩkĩte ta thahabu, kuona aingĩ nĩ mararibatara no rĩtironeka na rĩoneka rĩrendio na thogora wa igũrũ. Nĩ tũragĩthĩna mũno nĩ ndimũ, tondũ ona tũragũra nginya marimau nĩ ũndũ wa wagi wa ndimũ, tugaciĩta ndimũ nĩgetha andũ magũre. Mũtaratara wa wonjoria wa ndimũ kuma kũrĩ mũrĩmi nginya thoko-inĩ ũratabanio na njĩra endia a ndimũ matarĩ mona kana kũigua, kuona ndimũ iratharanwo gũtharanwo ona itakinyĩte cienderio-inĩ kũrĩa macigĩraga, na ũrĩa wĩna mũnyaka wa gũcikora cienderio-inĩ icio arenderio na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũramũtiga atarĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wacio irĩ thoko-inĩ nĩguo ibuku rĩake rĩa mathabu rĩiganane. Kuona ndimũ ici nĩ thĩna mũno tondũ ironekana ona gũkũ ikamba-inĩ kũndũ kũretwo Makueni, gũkinya gũkũ itiragũrĩka na irakinya ciĩ nini mũno. Mararehe ndimũ icio magatwenderia na 15, kũrĩ ũgũkora akaiga arenda ĩmwe na ciringi 20, na ithuĩ tũkarigwo ũrĩa othe tũngĩhota gũciendia. Ndimũ tene tũragũraga ithathatũ ke 10, rĩu kiro ĩrendio 200. 200 yendetio kiro, rĩu no twendirie ciringi 20 kana 30. Na tene tũrendagio ona ithatũ 10 mbao, no rĩu ndĩngĩgũrĩka. Kaunti ya Kajiado nĩ kumwe gwa kũrĩa ndimũ ciagĩte na ikagĩa goro, na endia a ndimũ mwena ũyũ marauga ũgũri na wendia wa ndimũ wambĩrĩirie kuongerereka thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũratamba noguo thoko ya ndimũ ĩrandandũka, kuona andũ aingĩ nĩ maracibatara makĩria kũng'ethanĩra na ndariri imwe cia mũrimũ wa COVID-19 o ũndũ ũmwe na homa, ĩndĩ ndagĩtarĩ makindĩrĩte atĩ ĩno ti ndawa ya kũhonia kana kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna wa ndimũ mũno na nĩcio irendekana nĩ tondũ wa mũrimũ wa corona. Wananunua 20 bob na wananunua ndimu sasa kwa wingi na hakuna ndimu. Kutoka hii mambo ya COVID yanze, tunauza chai nyingi sana za dawa kuliko hapo awali, na hii ni kwa sababu watu wamepata kujua ya kwamba hii dawa ni kama concussion, na kuna vile unapokunywa hii dawa na kuondolea maradhi nyingi kwa mwili. Kĩndũ kĩngĩ kĩraga thoko-inĩ cia Kajiado nĩ biribiri, aikari makiuga mũndũ arathiũrũrũka thoko ĩmwe atekuona handũ ona hamwe harendio biribiri, irio nacio ikoretwo igĩethanwo nacio. Ona tũrarigwo ndimũ na biribiri kaici twekire irio, no tene nĩguo cirendagio raithi nĩ cia gũteo. No tondũ kwĩragwo kwĩgita nĩ kwega gũkĩra kũhonia, mũingĩ mũno wa Kajiado no thiĩte na mbere na gwethana na indo iria ingĩmateithĩrĩria harĩ kũrũnga ũgima wao wa mwĩrĩ, ona cikĩagaga na ingĩ ikĩgĩaga goro, kuona o mũndũ arĩ na kĩbarũa gĩa kwĩmenyerera we mwene na gũtigĩrĩra ibuku rĩake rĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rĩrũngaru, tondũ hatarĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩhota kũhingia ũrĩa gũbatiĩ. No ona gũtuĩka ndimũ nĩ citeithagĩrĩria mwĩrĩ harĩ kũhũrana na virus itiganĩte, ndagĩtarĩ maroiga ingĩhũthĩrwo mũno nĩ ĩthũkagia magego nĩ tondũ wa acid. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.